Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ nĩcikoretwo cikĩhanĩka mahinda kwa mahinda, no thengia wa andũ na mahiũ gũtharĩkĩrwo, mĩmera nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkangio. Na kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici, nĩ gũkoretwo na macira maingĩ ma andũ gwetha kũrĩhwo hathara nĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS, ona gũtuĩka aingĩ ao matigwo na maithori nĩ kwaga kũrĩhwo hathara. No nĩ ũĩ ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu no ũnyihie ngucanio gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Na nĩguo kũmenya ũgĩ ũrĩa ũngĩhũthĩka harĩ kũnyihia tharĩkĩra ici, tũkoha thabarĩ o nginyagia gĩthaka-inĩ kĩa Imenti kaunti-inĩ ya Meru, na gũkuhĩrĩria rĩigĩrĩro rĩrĩ, tũkona kĩhingo kĩrĩa kĩroneka tarĩ o kĩa mũtugo, no ũguo tiguo kũrĩ. There are elephants that were fenced out and they could not come in. So they were forcing themselves through the fence, and of course there's a lot of management issues of the cost issues. So we thought of how can we make these elephants come in to the reserve but don't go out through the same location. That's when we thought of one-way gate. Kuonania ũrĩa kĩhingo gĩkĩ kĩrutaga wĩra, tũgatũmĩra ngari ihinda rĩrĩ, tondũ gũtirĩ na njogu cirahĩtũka mathaa maya. Kĩhingo kĩarĩkia kũhingũka, gĩgatũma ndũmĩrĩri kũrĩ abithaa ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire. Thutha ũcio agatũma ndũmĩrĩri kũrĩ kĩhingo, nĩgetha kĩhinge njogu ciothe ciarĩkia kuhituka. You can do it as far as you are and you have the authority to do it. Because I remember I gave there was one of the guys who is operating was in Embu, and I asked him to close the gate for me while he's in Embu, and it happened just via text message. Kihigo gĩkĩ gĩtingĩhingũka rĩngĩ, njogu ciothe ciarĩkia kuhituka. We allow them to come in, but how do they come out? We have what is called a corridor and an underpass around Kisima. So they're only allowed to come in here and go out through the underpass on the other side. No kĩũria nĩ atĩ, kĩhingo gĩkĩ kĩgitagĩra irio, andũ na mĩgũnda atĩa? Mwaka huu, hata mahindi unaangalia hapa kwa shamba. Sasa ile wanaweka ngeti pale, hakuna sinda mimi napata. Kamera iria cigathĩkĩtwo kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩcioyaga mbica cia njogu ciarĩkia kũingĩra, kuga atĩ ona njogu cingĩingĩra mĩgũnda-inĩ nĩ cikũmenyeka, na ũguo harĩ na mweke wa gũcithara na kũgirĩrĩria hathara kũrĩ arĩmi. I can confidently say that we have been able to address the conflicts up to say 95%. Kĩhingo gĩkĩ ningĩ nĩ kĩnyitanĩte na rũgiri rwa thitima, na ũguo tũgekinya itũũra-inĩ rĩa Kamĩtongu, harĩa rũgiri rwa thitima rũgerete. Haha tũgacemania na athuri a Njuri Ncheke magĩtabania mahoya mao ma kũruma mũici ũrĩa ũraire mĩtambo ĩrĩa ĩtũmĩraga riũa na kũhe rũgiri rũrũ mwaki. Mwenye kuiba hiyo sola asikwe na laana ile kondoo na ile kidemanduni tumefanya Njuri Ncheke. Athuri a nĩ mahete mũici ũyũ thikũ 7 gũcokia mĩtambo ĩno, na ũndũ ũcio ndũhotekekire, koguo makatabania mahoya ma kũruma mũndũ ũyũ na bamĩrĩ yake yothe. Arũgamĩrĩri a nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ nĩ magĩrĩirwo kũiyũkia ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, kũgirĩrĩria ngucanio cia nyamũ na andũ, na ũguo kũgirĩrĩria hathara ya mũthemba o wothe kũrĩ andũ, mahiũ na mĩmera. Ripotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.